Gatumia Karogi, ne shokete na muruba munene ma. Uwe ne ki wagira guku ithe ndunjirie digane nawe. Wana cio waku ukoragwo naguo agutindo kihurahura thimu ri, ni wakihe gucu uhoro wothe. Tuguikara guku tarumeri. Binyua na garara ka bio. Ki kiuru. Asa, tukamake sine gukwira badaye. Weri, weri yana. Gatumia Karogi, o jiba movi thai munanu cia hwaini. Sheshe ni ya Kameme TV. Gatumia Karogi.